Kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ hĩtũku, aciari arĩa ciana ciao irekire kĩgeranio kĩa grade ya 9 makoretwo na wagagu, na ũũ nĩ thutha wa amwe gũkorwo mataiganĩrĩte na thukuru kũrĩa ciana ciao ciĩtĩtwo thĩinĩ wa senior school. Thukuru-inĩ wa Sharp Education Center turacemania na aciari aya erĩ. Mekinyĩtie gũkũ makĩenda ũteithio wa ũrĩa mangĩcenjia thukuru kũrĩa ciana ciao ciĩtĩtwo. Mwana wakwa etagwo Francis Njuguna Njihia, aranyitire .61, aretwo Kĩamũtũ Boys. Rĩu ngũkĩte gũkũ cukuru tondũ ithuĩ tũrenda athiĩ Lenana tondũ ĩ hakuhĩ. Alafu Kĩamũtũ Boys nĩ arorete bado niendete sports. Onokorwo nĩ wa STEM, we nĩ wa STEM. No niendete sports. So arauga Kĩamũtũ sports facilities si active. Rĩu arenda bado kũndũ kwĩna active sports though ni wa STEM. Rarĩ na .42. No thukuru ĩrĩa ingĩndathiĩ either Murang'a County, Nyeri, Kirinyaga, icio ciĩ hakuhĩ. Thengia ya imwe cia thukuru gũkorwo ciraihĩrĩirie, itũmi ingĩ iria iracũngĩrĩria aciari kwenda gũcenjia thukuru nĩkĩ? Director nĩ ageria kũndarĩria, nĩ akũnjĩraga ũhoro wa Njili Boys ĩ Murang'a, it's a national school, but niĩ nĩ ndĩratukanĩrwo cause combination ya subject cia Njili, even though nĩ STEM, ti the same na Lenana na Kĩamũtũ Boys. Combination rĩu hau ũguo nĩho hararehera thĩna ya subjects. Kũringana na aciari aya, kwaga gũtaũkĩrwo wega nĩ ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩkuo gũcũngĩrĩirie aingĩ ao gũtukanĩrwo. Aciari aingĩ twĩ ndumaine onokorwo nĩ tũra understand kidogo tondũ director witũ nĩ agereirie mĩcemanio ĩrĩa twĩtaga nĩ atũtaragĩria, but nĩ tũracanganyikio tondũ nĩ tũrathiĩ director agatwĩra ũũ, rĩngĩ tũkaigua ningĩ nĩ kwanĩrĩra ũũ, nĩwona ĩ. Nĩ twateithĩka na twatarĩrio na twanyita tondũ gĩthomo gĩkĩ bado tũtirĩ twamenya ũrĩa gĩthiaga. No nĩ twatarĩrio na twaiganĩra na ũrĩa twerwo. Rĩu twĩrĩndĩ gwĩtĩkĩra maumĩrĩra o ũrĩa gũgathiĩ. Thutha wa gũtarĩrio mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩka gũcenjia thukuru na kĩrĩa kĩngĩgiria mwana kuona thukuru ingĩ ona endete, aingĩ maugĩte matirĩ na wĩki o tiga kũiganĩra na thukuru ya mbere kũrĩa mwana aretĩtwo. Tondũ kũu rĩngĩ mwana nĩ ararora, nĩ arangubu cukuru akona cukuru ĩno ĩna kũu mahuti-inĩ kũraihu, but ndarame understand ũrĩa ĩhuana. No ngĩũka tũke nake aha tũtarĩrio nĩ akũiguĩra na ahote ku understand na iganĩre. Distance ĩyo ndĩrona ĩ nene, no in case ĩngĩaga ndĩ comfortable na thukuru ĩyo aretirwo, no wendi wakwa uma ko no nyone thukuru ĩngĩ hakuhĩ. Ministry ya Gĩthomo ĩheanĩte ihinda rĩa thikũ 7 kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũrĩ aciari gũikia ihoya rĩa gũcenjia thukuru angĩkorwo mataiganĩrĩte na thukuru ya mbere kũrĩa mwana aretĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũrwa.